Riri thuguri ya wendia na uguri wa migunda guku bururi-ini thiete na mbere kwambatira, noguo turianime tuingirire biacara ino na gutiga Kenya makigirika ni kwenderio riera. Lakini Sam, undu uyu ni umenereirio ni urugamiriri wa kambuni ya Uwezo hindi ya igongona ria kuheana taito mwena wa Thagana kaunti-ini ya Kirinyaga. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ya Uwezo Kevin Wainaina ni acakaite kuongerereka gwa turianime sekta-ini ino aria marakungiria wara muingi na kumenderia migunda ya maheni. Riu akiranira ngwatano ya endia migunda ni yambikite mitaratara ya kung'ethanira na turianime sekta-ini ino. Yaku angikorwo ndereka delivery institution ino ya RESA kana union ino ya RESA igaforward ritwa ria kuthirikari-ini na ugakorwo gitunywo kindu gitagwo CR12 kana certificate of incorporation such that ndungendia mugunda handu hangi. Murugamiriri munene wa kambuni ino Samuel Maina ni oritie thirikari kuhika mihang'o ya guthondeka taito kuona ni ikoretwo igikururia na gwikira wagagu aria maraigithia hari migunda. Ni andu makoretwo magikena tondu taito cito cikoretwo cigeikara twaigithia na within mieri 3 or less twakorwo tukurutire title deed nigetha agikorwo ni gwaka urenda gwaka kana ungienda ku develop handu hau wagura atia ugakorwo wi free naho. Na kuona ati namba nene ya andu aria maraigithia hari migunda-ini ni andu aria akuru, ritana ni rikitio kuri mbeu njithi gwitikira kugura migunda kuona ino noyo njira iria huthu ya guthondeka utonga. Gikorwo makihuthira mbeca ciao na uigithia-ini wa migunda tondu gutiri hindi mugunda uteaga ukoragwo agikorwo muthe taru mugunda uyu turendia 550 within miaka iri mugunda no ukorwo kiendia milioni 1. Hindi ya mihang'o ino kambuni ino ya Uwezo ni ruguritie tabarira njeru ya ng'othi kuria marendia migunda ya gwakwo nyumba itemi-ini ria gukinyaniria ajenda ya thirikari ya gwaka nyumba cia raithi na gutigirira o mundu ari na handu ha guikara. Riu muingi ni uritio guthuthuria kambuni iria iramenderia migunda niguo gwithemana na turianime. Handu-ini ha Kameme TV kuma Thagana kaunti-ini ya Kirinyaga, Gĩcagũ Wainaina wa Kĩarie.